Nĩ ndoka na nĩ ndacererwo. Nĩ ndoka. Nĩ ndoka ndĩ haha. Ah, you're welcome. I am here, I am coming, I am coming. Nĩ ndĩramuona nĩ mũroka. Ũkai twaranĩrie ndĩna ndagĩka ta 10 cia kwaria. Sorry, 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 network nayo nĩ mũkĩũĩ nĩ ĩrĩ ma issue mayo. Thengiũi mũno tondũ nĩ mwagĩeterera ndagĩka nyinyi nĩ ka issue kauma ka network o kanini. Thengiũ nĩ tondũ nĩ mwacoka. Ndauga ngwendaga o clarify kana kũrĩkĩrĩria ka issue ndĩrarĩ nako mũthenya wa ira gakoniĩ mental health. Ke thondeke nyamũ ĩno ĩndore wega. Mental wellness. Ndĩrenda kwamba gũtarĩria na Gĩkũyũ mental wellness nĩ kuga atĩa. Na ngũtarĩria na examples. Ndarĩria na examples njuge atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa andũ manjirie kũrwara HIV and AIDS bũrũri-inĩ ũyũ rĩ, he gĩ stigma gĩathiũrũrũkaga round atĩ mũndũ mũrwaru ndangĩetĩkĩrire kuga nĩ mũrwaru tondũ e kabica abomagĩrwo nĩ andũ akoneka tarĩ ta atara belong kũrĩ andũ arĩa angĩ. Rĩu ndĩrenda kwaria ũhoro wa mental wellness. Ndĩmwĩre mental wellness ti ũgũrũki na hau mũkururĩre. Mental wellness nĩ ĩrĩ stigma ĩthiũrũrũkaga thĩinĩ wayo tondũ ũngĩra mũndũ ũhoro wa mental wellness andũ aingĩ meciragia waria ũhoro wa kũgũrũka. By the way, it is true, andũ aingĩ nĩguo meciragia. No issue ya mental wellness yugaga atĩrĩrĩ, ngwenda kũmũhe na example ndĩmwĩre ta rĩu gũkũ gwitũ Kiambu nĩ tũkoragwo na nĩ tũthiũrũrũkanĩte mũno na andũ. Ah, tũgĩire issue ya network, ndiramenya kĩrĩa kĩratũma yũre. Nĩ tũthiũrũrũkanaga mũno Nairobi na nĩ tũthiũrũrũkĩtwo mũno nĩ Nairobi. Ũritũ wa Nairobi nĩ ũkomagĩra mũno Kiambu na nĩũĩ Nairobi nĩ bũrũri nĩ Kenya, ũraria ũhoro wa Kenya. Maica ma Kiambu nĩ mahanire nĩ maica ma city. Ithuĩ rĩu tũkorwo tũrĩ andũ a Nairobi tondũ ũritũ witũ ũrĩa tũgeragĩra mũtũrĩre-inĩ, kũrĩa tũthiaga thoko, kũrĩa twĩkaga maũndũ nĩ Nairobi. Koguo mũndũ ũrarĩria ũhoro wa mental wellness rĩ, nĩ ta kĩ akoragwo agĩthiĩra through. Mũndũ ũcio akoragwo agĩthiĩra kĩ nĩgetha ũmwĩre nĩ arabatara mũndũ ũkũmũteithia. Wellness ĩrabatara ta rĩrĩ, ta rĩu tũraumire COVID-inĩ. Kwĩ mũndũ ta rĩu woete rũni bengi na mũndũ wothe oyaga rũni tondũ nĩ akahota kũrĩha. No ũgakora atĩrĩrĩ, COVID yoka rĩ, wĩra waku ũgĩthũka, ũkĩremwo nĩ kũrĩha thirĩ ũcio. Rĩu ũmũthĩ ũraikara gĩtĩ-inĩ ũgakira ũguo, ũkarigwo kana nĩ gũgakĩa rũciũ. Ũkarigwo bengi ĩrakũbangĩra atĩa tondũ bengi nĩ ĩrenda mbia ciayo. Mũndũ ũcio rĩ, akiraga akanjia kwĩmena, akanjia kuona te mũru, kana te mũndũ ahĩtĩirie, kana ta atarahota kwĩbanga. Mũndũ ũcio nĩwe wĩragwo atĩrĩrĩ nĩ mental wellness. Umaga kakuni-inĩ kau to mũhaka ũkue, umagare ũthiĩ wĩrwo atĩrĩrĩ, ona kwaga kũrĩha rũni ti kuga nĩ ũgũkua. Ngai no ekũhingũra njĩra na nĩ ĩrĩũka ĩngĩ. Ndĩrenda tũrore na tũthome mũno nginya mabuku maitũ tũrore hĩndĩ ĩrĩa kũraria ũhoro wa mental wellness, kwaragia ũhoro wa ũritũ. Na niĩ ndĩ counselor na nĩ njũĩ kũndũ gũkũ gwĩ counselors aingĩ mũno, na mental wellness yaragĩrĩria ũhoro wa rĩrĩ gatagatĩ ka haha ndĩ niĩ ndĩ wa mũratharĩ na harĩa nyendaga gũthiĩ rĩ, nĩ maũndũ maigana marahĩnga, nĩ maũndũ marĩkũ maragiria nginye harĩa ndĩrenda gũkinya. Ũritũ ũcio ndĩrahĩtũkĩra hau gatagatĩ rĩ, nĩguo wendaga kũndirwo naguo. By the way, nĩ ũndũ ũngĩtũma ũrware. Rĩu andũ marauga atĩ ũgũrũke, nĩ ũndũ ũngĩtũma ũrware, ũrware ona mũrimũ ũngĩ nĩ ũndũ wa kũritũhĩrwo. Ta rĩu ndĩmũhe ũhoro wa arĩmi a Kiambu. Mũndũ ararĩmaga matumbĩ, ũgathiĩ ũkamara raini ndũnyũ, rĩu ta ya Wangigĩ, ũkainũka wĩ mũndũ mũkenu. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, mũndũ ararĩithia matumbĩ, ũgatwara matumbĩ thoko, mbeca iria ũhũthĩrĩte kũrĩithia ngũkũ icio rĩ, igakorwo nĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa wendia matumbĩ. Mũndũ ũcio ainũkaga atĩa? Tondũ nĩwe ndĩrenda kwarĩria mũrĩmi ũcio, ainũkaga ainamĩtie ngingo. Kũinamia kũu ainamagia ngingo rĩ, kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa tũtaragĩrĩria kĩrabatara kwarĩrĩrio. Tondũ athiaga ũguo mũndũ ũcio no wĩigua anjia kuga ndĩrarĩo nĩ mũtwe, ndĩraigua, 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 ũkaigua nĩ anjia kũgĩa complications ingĩ cia mwĩrĩ. Tondũ he kĩndũ gĩtara addresswo na tũtirĩ twetĩkĩra kwaria ũhoro ũcio. Nĩ harĩ stigma ya mental wellness. Ũngĩrwo atĩ thiĩ wone psychiatrist Kiambu, ta rĩu Kiambu thibitarĩ nĩ kũrĩ. Na nyambe ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, Kenya twĩ mirioni 50. Na andũ arĩa magũtũhe kĩrĩgĩrĩro kĩu gĩa gũtwĩra meciria hĩndĩ ĩrĩa twaritũhĩrwo, reke rĩu njarie ũhoro wa ũritũ wa, njuge na Gĩkũyũ tondũ na Gĩthũngũ nĩ kĩritũ. Gĩkũyũ kiugaga ũritũ wa meciria, Gĩthũngũ gĩtaga mental wellness. Hĩndĩ ĩrĩa waritũhĩrwo ũguo nĩ meciria rĩ, he mũndũ waragĩrio. Na nĩ ngwenda andũ aitũ mũmenye atĩrĩrĩ, na I'm saying this from a counselor's point of view. Ũngĩhũta rĩ, ũheagwo irio ũkarĩa ũkahũna. Ũngĩrwara malaria ũtonyaga chemist ũkagũra ndawa. Rĩu ndĩrenda mũmenye atĩrĩrĩ, ũngĩritũhĩrwo nĩ meciria na ngoro rĩ, nĩ harĩ mũndũ waragĩrio wĩtagwo counselor. Counselor ũcio akarĩrio agagũteithia ũrĩa ũgũthiĩ through maũndũ marĩa ũrathiĩra through. Ũngĩkorwo nĩ makũritũhĩire mũno, ĩta andũ aya rĩu, mũndũ ũrahingire wĩra wake, mũndũ ũroire rũni ũraka burati ĩrambata ngoroba 5, ũraikara thĩ rĩu ũrauga rĩu gĩũkei akombori, naguo ũritũ wa COVID ũroka, nyũmba itinakomborwo. Mũndũ ũcio meciria-inĩ make akoragwo na kĩndũ kĩramũgucia. Ndĩrona andũ maranjĩra njarie gĩthũngũ, reke nyambe ndĩkie na aya twaririe, tũraranagĩria hwaĩ. Ũritũ ũcio ũkũgucagia meciria na thĩ, ũgatũma ũigue ta ũtarahota gwĩciria ũrĩa wĩciragia. By the way, wagĩrĩirwo nĩ kũngungu thimũ-inĩ yaku mental wellness. Wone ĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ gathĩna karĩa gokaga gatagatĩ ka kũrĩa ũrenda gũthiĩ na harĩa ũkaga gũkorwo ũgĩciria ũrĩa ũrenda gwĩciria. Nĩ ũrenda gwĩciria maũndũ maku, no koritũ karĩa ũrahĩtũkĩra nĩ karagiria wĩcirie. Ndĩrenda kwarĩria anake a Kiambu arĩa rĩngĩ mũndũ nĩ arahikanirie, no ũrahikagia mũtumia nĩgetha mũtũranie, no maũndũ marĩa mũrahĩtũkĩra mũthigithanire nginya ũrarigwo kana nĩ mũgũtũrania. Nĩ ũrabatara mũndũ ũndiraga na mental wellness akwĩre ũũ tiguo mũico wa maica. Mũirĩtu ũyũ no arĩrio, onawe no warĩrio, mũcenjie muonero wanyu wa maica na mũtũranie ta arĩa matũranagia. Ndĩrenda kwarĩria mũthuri woire mũgũnda wake akĩendia, agĩtwara ciana 2 kana 3 university, agĩtana gĩcagi kĩgima agĩka graduation, ciana nĩ ciarĩkia. But 5 years later, ciana icio itirĩ ciona wĩra. Mũthuri ũcio ararigwo atĩrĩrĩ, mũgũnda nĩ ndendirie, ciana itio, rĩu erĩ na ciana gũtirĩ ũtarĩ mũgucie meciria na thĩ. Rĩu ndĩrenda andũ aitũ tũmenye atĩrĩrĩ, na nĩ njũĩ twĩna counselors aingĩ mũno gũkũ Kiambu, ona mũndũ atindaga wabici gwake the whole day na ndangĩona mũndũ ũgũka. Nĩ mũĩ gĩtũmi nĩkĩ? Tondũ counselor arakwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha ũke ngũteithie gathĩna kau wĩnako rĩ, nĩ ndĩrabatara ũke na 1000 nĩgetha ona niĩ ngĩrĩhe thitima na ndĩhe wabici. Ũgakora atĩ we rĩ, ndũnahota ngiri ĩrĩa uma nayo rĩ, nayo nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa wĩkuo wa maica rĩ, nĩwe kũrĩo hwaĩ-inĩ gwaku. Koguo ũrarigwo atĩrĩrĩ, nĩ gũthiĩ ngũthiĩ kuga ndĩna gathĩna ĩ, kana nĩ ciana ngũhe irio. Ũngĩka priority mũndũ in normal circumstances, kaba ũkahe ciana irio. So what happens, ũgekora nĩ wanjia gũikũrũka na thĩ, ũgekora rĩmwe nĩ wanjia kũigua ta ũraturwo nĩ handũ hataraturaga. Na rĩu maũndũ macio nĩmo ndĩrauga atĩrĩrĩ, niĩ opportunity yũkĩte yakwa ya gũtuĩka maitũ wa county ya Kiambu 2022. Maũndũ ta macio magĩrĩirwo nĩ to matiadressagwo, na ndamwĩra kĩrĩa kĩgiragia maadresswo nĩ tondũ issues iria surroundĩte mental health ciadressagwo nĩ andũ tarĩ kũgũrũka. Ĩ ũguo ũiguire andũ manjia kuga wa mũratha araugire andũ nĩ agũrũki, ungiuga andũ nĩ agũrũki na andũ acio nĩo marakũhe wĩra, na andũ acio nĩo ũtindanagia nao, na andũ acio nĩo waragia nao, to ũgĩkũrigwo nawe ũkĩrĩ na thĩna ũtaraereweka. No icio nĩ atĩrĩrĩ, handũ haha rĩ, tũraria ũhoro wa niĩ haha ndĩrĩ, na rĩu haha nĩ gũ summarize, ndĩra summarize. Haha ũrĩ na harĩa niĩ ndĩrĩ, he harĩa wendaga gũthiĩ. Ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ handũ endaga gũthiĩ, no ũkorirwo ndũkĩrĩ kĩoneki, no ndũnakinya. Ta rĩu thaa ici tũngĩaria ũhoro wa andũ arĩa marathiĩra through ũmũthĩ ũyũ, tũrerwo atĩrĩrĩ, ũngĩrora report haya ũmũthĩ ũyũ, tũngĩrora statistics citũ cia bũrũri ũyũ rĩ, kũringana na report ya DCI ĩrĩa ndĩrarorete, tondũ ndoraga na ngaria, nyambaga kũ research ũrĩa kũrĩ. Report ya DCI ĩrauga atĩrĩrĩ, kũndũ kũrĩa andũ meitĩte mũno rĩ, nĩ Central Kenya. We are at 60% kũringana na statistics. Rĩu ndĩraria figures. 60% andũ arĩa meitĩte Central Kenya. Na ũngĩrora ithuĩ tũrĩ andũ aigana Kenya, andũ acio kũrĩa mangĩrathiĩte gwetha ũteithio nĩkũ? Kenya twĩ 50 million. Psychiatrist arĩa makoragwo gũkũ akũndiri na ũritũ ũrĩa mũnene biũ wa mũtũrĩre, rĩu ũrĩa ũremaga counselor, ũgatwarĩrwo psychiatrist nĩ 90. Kiambu thibitarĩ rĩ, tondũ nĩkuo ũngĩthiĩ uge ndagĩtarĩ thikĩrĩria rĩ, ta maka nĩ ũmwe. Nĩ ũmwe. Na kũngĩingĩha mũno thibitarĩ icio ingĩ level 5 rĩ, ũkoraga nĩ erĩ. Na andũ aitũ rĩ, nĩ tũrabatara, ta rĩu thaa ici tũraumire nominations cia gĩthurano. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno mara investĩte heavily heavily on ithurano, tondũ gĩthurano nĩ kũigĩrĩra, ũkaigĩrĩra ũkageria wone ũrĩa gũgũikara. Mũndũ ũcio ũtanakinya harĩa arendaga rĩ, ndarabatara kũnyũrũrio kana gũthekererwo kana kwĩranagio ũguo tũmenyerete kwĩrania andũ. Mũndũ ũcio no anjie gũ-sink na gũikũrũka thĩ. Mũndũ ũcio nĩ arenda mũndũ ũkũmwĩra atĩrĩrĩ, kĩrarĩ o kĩgeranio na nĩ ũrĩhĩtũka hĩndĩ ĩngĩ, ndũkamake no ũgũtũra, to mũhaka ũkue kana wage kĩrĩgĩrĩro, kĩrarĩ o kĩũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa ũkuona ũgĩcemania na mũndũ ũcio ũkamũikia kiugo, ũkoragwo ũmũninĩte mũndũ ũcio, na angĩkorwo wa ngoro hũthũ no athiĩ thĩ na njĩra ya raithi mũno. Rĩu ndũkanagerie mũndũ ta rĩu ũraingĩrĩte gĩthurano-inĩ, ona gĩkĩ tũgũthiĩ kĩa mweri wa ĩnana, ti andũ othe makahĩtũka tondũ nĩ kĩgeranio. Mũndũ ũrĩa ũgũaga hĩndĩ ĩrĩa wanjia kũmũnyũrũria ũkĩmwĩraga anga kĩ anga gwathire, mũndũ ũcio no acoke thĩ, na ona kũngĩthiĩ no arware, ona amwe in some circumstances mana thĩna mũno nginya magakua nĩ ũndũ wa kwaga andũ maramahe kĩndũ twĩtaga in counseling psychosocial support. And that is what I mean by mental wellness. Atĩ andũ aitũ nĩ marabatara kũnyitanĩrĩra na kũnyitĩrĩrwo. Kwĩ mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ, gũtirĩ mũndũ ũthiaga kwanjia kĩhiko gĩgathũka, no harĩa gĩkinyĩte ũrandora ũkarigwo atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ ngũtũra. Icio nĩ atĩrĩrĩ, you need mũndũ ũhandũraga mental wellness, akwĩre atĩrĩrĩ, to mũhaka ũkue, to mũhaka ũgĩe stress, this can be handled. Ũguo nĩguo ndĩrageria kũmwĩra atĩ ta rĩu ũmũthĩ niĩ nĩ njũĩ andũ aingĩ mũno mekĩte mental wellness gũkũ Kiambu na matikoragwo me wĩra, tondũ andũ aitũ matirĩ metĩkĩra kũ understand. O ũrĩa wonire HIV and AIDS, ta rĩu ũmũthĩ ũngĩcemania na mũndũ wĩnayo nginya nĩ akwĩraga niĩ ndiĩkaga ona tondũ nĩ njiguaga ndĩ mũndũ wa HIV and AIDS, koguo rĩ njĩkaga ona tondũ ndiĩkaga ona. Rĩu nake mũndũ ũyũ rĩ nĩ arabatara twanjie kwaria ũhoro wa mental wellness. Na ndĩmũheane example, ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, he mwanake ũroire mahiga, arahũra nyina mũtwe, nyina arakua, aroya mũrũ wa nyina wa mĩaka 7 arakua. My people, we are not talking about it. Twĩna mwana witũ gũkũ Kiambu wokĩrire mũthenya ũmwe agĩkiria bamĩrĩ yao yothe, na acoka acario nĩ borithi, atwarwo borithi akiuga agĩkwo ũrĩa gwĩkagwo. Mwana ta ũcio athimwo ti mũgũrũki ũguo mũrauga atĩ mental wellness nĩ ũgũrũki, no ena kĩndũ kĩramũthĩnia kĩratũma eke kaũndũ kau. Na nĩkĩo ndĩramwĩra atĩrĩ, tũtingĩrorera tuone andũ makĩgera na ngero, na nĩ tũĩ kũrĩ andũ mathomete na mangĩhota gũteithia andũ aya na me gũkũ. Niĩ ta rĩu mũngĩnjũria a specialist mwega biũ wa mental wellness njũĩ, ona ndingĩciria twice ingĩmũrehe haha, na nĩ wa gũkũ Kiambu na arutaga contracts cia mũthenya ũmwe mĩthenya ĩrĩ. No ũcio nĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wabici yake nginya mũrango-inĩ ĩkĩheanwo, tondũ maũndũ marĩa ararĩria andũ nĩ maũndũ ma kũhe andũ kĩĩrĩgĩrĩro. Kĩrĩa andũ mabataraga twaria ũhoro wa mental wellness nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, all is not lost. Kwĩ aciari mena ciana iragũire kĩgeranio, mwana waku aikarĩte hau ũmũkoraga akirĩte ũguo tondũ nĩoĩ nĩ egũthiĩ university, ma aramĩmicire hingi na marks ta 2 kana na maki ta 3 kana aramisi na points cigana ũna. Mwana ũcio wamuona akirĩte hau ndakirĩte tondũ ena ũndũ, ena ũritũ wa meciria, arabatara mũndũ ũkũmwĩra atĩrĩrĩ, kĩgeranio tikĩo kiugaga kĩrĩa ũgatuĩka, kĩrĩa ũgatuĩka nĩ kĩige nĩ Ngai, ũkĩra wĩthambe tondũ he kĩndũ Ngai augĩte ũgatuĩka. Mwana ũcio nĩ kũrĩ andũ mathomeire kũmũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩu. That's what I'm talking about. Na matirĩ wĩra andũ acio, mwana ũcio nĩ aramabatara. Level ya thĩ manjagia counselors, counselor agakĩaria, angĩaria nawe igue ta wĩ mũritũhĩre mũno, nĩwe ũkwĩraga rĩu ũthiĩ Kiambu wone psychiatrist. He mũtumia ũgĩaga mwana, ndĩmwĩre kangĩ nako mũtoĩ, kangĩ nako andũ mokaga matekũmenya, ketagwo postpartum. Mũtumia akagĩa kana, immediately agĩa kana rĩ, mũthuri ũkanjia kuona kana mũndũ ũrĩa mamũthiũrũrũkĩirie mũkona anjia kũ behave kaũndũ funny, rĩngĩ mũramũne mwana ndaroya, ũkona rĩngĩ mwana nĩ ararĩra akamũrora, ũkarigwo na nĩwe mũtumia ũrĩa endete kana agĩa kana nĩkĩ. Ĩyo nayo nĩ condition ĩngĩ ĩtagwo postpartum, andũ aingĩ matimĩũĩ. Ũkanjia kuga ĩ mũtumia ũyũ kwahana, na nĩ njũĩ andũ aingĩ manona kaũndũ kau. Mũtumia ũcio akahĩtũkĩra ũritũ wa ngoro, andũ acio nĩo mararorerwo, ĩyo ĩtagwo mental wellness. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kuga naguo ũbataraga mental wellness, tũtarĩ tũreciria mũno, tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno andũ aitũ marahĩtũkĩra. Ndamwĩra thaa ici andũ nginya gũtahwo, mawĩra gũthũka, biacara gũthiĩ thĩ, kĩhiko kũgĩa thĩna, mwana kũgwa kĩgeranio, mũndũ ũrarĩ campaign-inĩ kwaga kũnyita kĩrĩa arendaga, mũndũ ũrenda kũhingia ũndũ na ndũrahinga. Gatagatĩ ka haha ũrĩ na harĩa hetagwo the ideal you, haha nĩho ũritũ ũgĩagĩra. Na nĩkĩo ithomo ici ithometwo. Na niĩ ndĩramwĩra, na niĩ nĩmũĩ njaragia ũhoro wa ma, niĩ ndirĩ ndakinya handũ ha kũmũhenia. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, gatagatĩ gaka ũritũ ũcio ũrahĩtũkĩra wa ngoro ũkaigua mũtwe nĩ ũritũhire, ũcio nĩguo ũheagwo andũ acio metagwo psychologist, psychiatrist, andũ acio magagũthikĩrĩria. Nĩkĩo wonaga andũ makĩrorwo tondũ ũtũũro ũyũ tũtũraga, ndĩmwĩrire nda ĩrĩaga irio, ĩkarorwo nĩ irio. Na ĩngĩgĩa thĩna ũmĩheaga irio, yakwĩra nĩ ĩhũtĩte ũkamĩhe irio. Ũngĩrĩo nĩ mũtwe ũthiaga ũkagũra Panadol ũkanyua. Ũngĩgĩthĩna meciria, ta maka nĩ kũrĩ ndawa. Ndawa ya meciria nĩ gũthiĩ kwĩitũrũra he mũndũ ũrandiru na ũritũ. Ũngĩthikĩrĩria maũndũ marĩa marekĩka bũrũri ũyũ, ũngĩthikĩrĩria, na ndĩraria Kiambu tondũ nĩ kuo ndĩ, but ũngĩthikĩrĩria bũrũri witũ wothe maũndũ marĩa marekĩka nĩ ũndũ wa ũritũ wa maica harĩa tũkinyĩtie, high cost of living ĩratũma andũ thaa ici, andũ arĩa ta rĩu marĩ ũteti-inĩ no makwĩre othe, kana wĩ opposition, kana wĩ thirikari-inĩ, kana wĩ kũrĩa ũrĩ, wĩ UDA kana wĩ Jubilee, andũ arĩa othe marahoya itĩ thaa ici gũtirĩ mũndũ thimũ yake ĩtarĩ na message yani ndĩratwara mwana form 1 rũciũ kana Wednesday na ndirĩ na ũhoti. Na ti tondũ andũ aitũ nĩ agũta. By the way, andũ a kĩrĩma gĩkĩ gũtikoragwo andũ agũta, ithuĩ ũgũta tũtiaciarĩtwo naguo. No andũ aitũ nĩ marageria, no matirĩ marakinya harĩa mendaga gũkinya. No bũrũri ũngĩagĩra na economy yagĩre rĩ, andũ nĩ magakinya. Nĩgetha makinye rĩ, he ndagĩtarĩ ũkaga haha gatagatĩ wĩraga andũ atĩrĩrĩ, all is well. Niĩ kanitha ũrĩa thomaga wa Anglican Diocese ya Mount Kenya South, bishop witũ nĩ aragĩire na mũrigo ũcio na arathiũrũrũka archdeaconry ciothe 13 atwarĩte mandagĩtarĩ macio mandiraga na mental health, na kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa maraheaga atumia no kĩmwe tu, that all is well. Tũtigũkua, nĩ tũgũtũra muoyo. Ndĩrenda kũmwĩra ihinda rĩrĩ, people need a lot of hope. People need a lot of it's going to work. Niĩ nĩ ndĩreciria Ngai angĩhe opportunity ndĩ maitũ wa county, no kũgĩe nginya institutions. Institutions ũngĩragwo atĩrĩrĩ, wĩ Rũirũ, ĩĩ, wathiĩ Rũirũ ha cibũ rĩ, he wabici ya county, na nĩ na na, na tũngĩtwara noguo nĩ kũrũgamĩrĩrwo rĩmwe nginya nĩ maũndũ mamwe ma kuma county. Wabici ĩyo ũngĩthiĩ nĩ ũkwarĩrio, to mũhaka ũkue, to mũhaka woe mũkanda wĩite, to mũhaka woe mĩrigo ume kwa mũthuri waku, no ũgĩkorirwo kwĩna rũhiũ roerwo, to mũhaka woe mũtumia ũingate. Hena mũndũ ũngĩkũhe kĩrĩgĩrĩro akwĩre atĩrĩrĩ, all is not lost. Koguo ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, andũ aitũ, rekei ndĩmũteithie na ndĩmwĩre, ona nĩ mũĩ niĩ njaragia ma, na nĩ mũĩ niĩ ndirĩ ndamũhenia mũthenya ona ũmwe. I love honesty. Let's be honest with one another. We angĩkorwo kwanyu gũtirĩ gwagĩa mũndũ ũrathĩna rĩ, ta rĩu mũndũ wĩna gathĩna, ta rĩu ũngĩtara young mothers arĩa maraikara nyũmba thaa ici na ndũrĩ wĩra, na wĩna mũthuri, mũcara nĩ aratinirio, COVID nĩ weyo nĩ yoka yathũkia kwao, ararĩhwo 50%, ndĩrĩ ĩrecokanĩrĩria, mũndũ ũcio ndarakoma nginya toro, arokĩra ũtukũ akarigwo. Rĩu mũirĩtu ũyũ nĩ arabatara erwo atĩrĩrĩ, kairĩtu, thĩna ũyũ ndũtũraga, thĩna ũyũ ndũtũraga. Na tondũ gũthiĩ kũrĩha a counselor, a psychiatrist, no mũhaka ningĩ ũthiĩ ũrĩhe mbeca ingĩ. Nĩkĩo ndĩrauga niĩ Ngai ahete ũhoti wa gũtuĩka maitũ wa county. Niĩ tondũ nyendete wellness ya family, na nĩ mũĩ niĩ nyendete family cikare wega, whichever status of your family is, ũgakoragwo nĩ ũĩ mwana ũyũ wakwa ingĩmũtwara hana, mũtumia ũyũ wakwa angĩtĩkĩra tũthiĩ hana, mũthuri ũyũ wakwa angĩtĩkĩra tũthiĩ hana, nĩ tũgũthiĩ na nĩ tũgũteithĩka. Andũ aitũ, rekei tũtige gũ politicize issues cia health. Rekei tũtige gũ politicize issues cia health. Rĩrĩa andũ aitũ maririe ũhoro wa ukimwi na magĩtĩkĩra nĩ wokire, andũ aitũ matikuaga nĩ ukimwi. Mũndũ aratũra mĩaka ĩrĩa yothe Ngai amũigĩire, akanyua ndawa na agatũra. Rĩu nake mũndũ ũrarĩrio mental health, ta rĩu niĩ nĩ njaragĩria andũ, nĩ njĩkaga counseling, na nĩ ndĩroigaga Ngai angĩhe opportunity, niĩ ona nĩ ndĩendaga kũngatha andũ maikare handũ, ona rĩngĩ ndirĩ na ũndũ mũnene ndamarehera, ta atĩ kũmera atĩrĩrĩ, neyo nĩ ndawa ya meciria, that all is well. Rũciũ mũndũ ombĩtwo omagĩrĩrio atĩ rũciũ nĩ rũgakĩa wega gũkĩra ũmũthĩ. Mũndũ ũcio aheo kĩrĩgĩrĩro akoria wa mũratha gũgakĩa ndĩkũ na bengi ĩgoka rũciũ, wa mũratha gũgakĩa ndĩkũ na nyũmba nĩ yathire na ndirĩ ndĩrarĩkia kũrĩha, gũgakĩa ndĩkũ na ciana i mũciĩ na gĩthomo nĩ kĩrahingũrirwo, gũgakĩa wĩ muoyo tondũ he mũndũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ between here na harĩa thĩna ũrokĩra rĩ, meciria maku no mateithĩke na ũtũre muoyo na Ngai arehe kĩũndũ kĩgarũranie maũndũ. We need a message of hope. Ateti wenzangu, politicians, people we are doing politics with, please do not politicize mental health. It is not part of politics. Rekei tũteithie andũ aitũ na mwĩtĩkĩre atĩ onawe we ũkaingĩra raini-inĩ ĩrĩa ũkaingĩrĩra raini ĩyo ũkageria mũno wone atĩ itũra rĩa kwanyu gũtirĩ mathiko ũgathiĩ ma mũndũ ũngĩravoidirwo gũkua, atĩ mũndũrũme ararorire maica ona harĩa makinya akona ĩite, ũrĩa ũngĩ akarora maica akona harĩa makinya akoraga family, akona andũ aya twĩnao ta rĩu ta thigari acio nao nĩ angĩ mageragĩra nao yao stress yao ĩkoragwo ĩrĩ kĩndũ kĩngĩ, kũmenyera kuona andũ akuũ, kũmenyera kuona andũ maũndũ, andũ aya nĩ marabatara handũ maracoka magathiĩ magaitũrĩ makeitũrũra kana makagĩa na mũndũ ũramahe kĩrĩgĩrĩro, because when that does not happen nĩkĩo ũiguaga ũngĩũkĩra rũcinĩ oya mũcinga aratha ũrĩa ũngĩ na gwatuĩka morania kĩ ona gũtiramenyeka. We need not to politicize mental health. Tũtiga politicize mental health tondũ nĩ is a serious issue na nĩ kĩndũ ta rĩu ũguo tũraumire covid-inĩ. Ũngĩoya statistics cia andũ arĩa marahĩtũkĩra mental health thaa ici nĩ aingĩ mũno, arĩa matinirio mũcara, arĩa moire marũni matirahota kũrĩha, arĩa marateng'erio nĩ bengi nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte na by the way ti mehia gũteng'erio tondũ ndwekĩte maũndũ macio. Thimũ nĩ ĩrahana ta ĩrathiĩ ĩkĩgĩaga thĩna ga network, but thank you so much. Ndamwĩra tũtiga politicize ũhoro wa mental health, tũtiga politicize ũhoro wa ũtũũro wa andũ. Niĩ ndoiga atĩrĩ na nĩ ngũcokera with no apology that nĩ tũkũbatara mũno kwarĩria na kwarĩrio na kwĩra andũ aitũ atĩ mental health is a real issue, na nĩwe ĩmwe ĩno ũrona social media ũguo ona rĩmwe andũ moka ũkona mũndũ ũrĩa araria na akeitũrũra, ũkaigua ũngĩ akiuga maũndũ arekirwo nĩ andũ ao, ũkaigua mũndũ akiuga maũndũ aragereirio nĩ family, ũkaigua mũndũ agĩkwĩra maũndũ family ĩrekire. Mũndũ ũcio ũguo araria akoragwo agucĩtio meciria na thĩ nĩ ũritũ ũcio, abataraga mũndũ ũkũmwĩra all is not lost, there is a hope for tomorrow. Please, I beg you, do not politicize mental health tondũ ti wega, na mwĩtĩkĩre atĩ thutha ũyũ kũrĩa Ngai aratũtwara twĩtĩkĩre gwĩtĩkĩra atĩ kwĩna gathĩna karabatara kũ addresswo. Na ndĩmwĩre na njokere na gũtiriha nĩ atĩrĩrĩ, please, tondũ thimũ ĩno nĩ ĩragĩa na gathĩna na ndĩgĩa rĩngĩ. Kiugo gĩakwa gĩa gũtiriha nĩ atĩrĩrĩ, mental wellness is not madness. Mental wellness nĩ gũkũrora we, gũkũmenyerera we nĩ ũndũ wa hau ũrahĩtũkĩra nĩgetha ũkinyĩre kĩrĩa gĩtagwo the ideal you. Ndikwenda gũkĩria ndeto hau. Njĩtagwo Ann wa Mũratha. Tũcemanie macinani tũkĩarĩrĩria agenda icio ingĩ tondũ ĩyo no ĩmwe among my five agendas. Thank you so much. Njĩtagwo wa Mũratha.